Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ, na nĩ wakĩgwa rwĩmbo rũrĩa rwĩ rwega rwa harĩwe rwa mũndũ gwĩtwo Grace Mwai. Harĩwe hena mwĩhoko nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa gũcanjamũra mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ tũtanaingĩra nderetito ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ikundi cia gwĩkũria cia atumia. Ũhoro wa atumia gwĩkũria kũrĩa guothe maimĩte nja ya bũrũri nginya na kũrĩa nja ya bũrũri nginya icagi-inĩ gwitũ, atumia marekũria na njĩra ĩhana atĩa, atumia nĩ maũndũ marĩkũ mareka magũtigĩrĩra atĩ na matirakũra atĩ nĩgetha macindane na arume, marakũra nĩgetha makũre na marute wĩra wao ũrĩa Ngai amahete marĩ ta atumia. Macio nĩmo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa kana wendete maũndũ marĩa ta community development, ũmũthĩ twĩna mũtaaramu wa maũndũ macio gũkũ thĩinĩ wa studio, na tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa atumia na makinya marĩa atumia makinyĩte na nĩ maũndũ marĩkũ mareka marĩ kũrĩa icagi-inĩ. Thĩinĩ wa studio ndĩra gũtwara ĩmwe kwa nginya kũrĩa mwena wa Gatanga. Gatanga ĩkoragwo kũrĩa harĩa ndaka-inĩ kũrĩa mwena wa Gatanga, tũcemania na mũgeni witũ kũrĩa aumĩte na twambe tũmũmenye thutha wake gwĩtambũrũkia. Kwana atĩa madam? Nĩ kwega mũno Gĩthĩnji. Yes. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkũmitwo ũmũthĩ. Nĩ wega mũno. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakwĩ no nyende wĩtambũrũkie tũkũmenye wega, no ndaiga kwanyu nĩ ndaka-inĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatanga Mũrang'a. Okay, njĩtagwo Njoku wa Kahiga na nyumĩte Gatanga hakuhĩ ndaka-inĩ harĩa maĩ marĩa ma Nairobi moimaga. Nĩguo. Kĩwĩra-inĩ nĩ niĩ chairperson wa Women Enterprise Fund. Na Women Enterprise Fund nĩ kĩwango gĩa thirikari ĩrĩa ĩndiraga na kũhe atumia credit nĩguo mahote kũruta mawĩra marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta na ma contribute to development ya bũrũri ũyũ na ũtonga waguo. Nĩguo. Before njoke gũkũ gwa atumia ndarĩ commissioner Kenya Law Reform Commission, na mbere ĩyo ndarĩ mũruti wĩra wa thirikari mĩaka mĩingĩ ndarutaga Ministry ya Public Service. Koguo na njĩra nguhĩ wakiri ona no ũthomeire watho. Aca ndithomeire watho no nĩ ũndũ wa gũkorwo ndukanĩte na andũ a watho mũno rĩ ngoragwo ngĩmenya watho ũrĩa ũikarĩte. Tũgĩka Media Law and Ethics kũrĩa university rĩ Kenya Law Reform tũtiagaga no nginya gĩkorwo gĩtũmagwo kũu nĩgetha ũkarora ũrĩa maũndũ marathiĩ. Karibu sana. Asante sana. Na maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ ta marĩkũ, maũndũ marĩa ũngĩrahĩra hihi thĩinĩ wa career yaku? Career yakwa nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ ngoragwo ngĩkenera mũno ingĩrutia na rĩu harĩa ndĩrĩ. Kuma ndathiĩ Women Enterprise Fund nĩ hotete gwĩkĩra structures ikũrũgamĩrĩra fund ĩyo mĩaka mĩingĩ gũka, tondũ ndathomithirio tene atĩ the success ya organization nĩ gwĩkĩra systems and structures nĩguo mĩaka mĩingĩ ĩngĩũka rĩ systems na structures yo mĩtaratara mĩega atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũra. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũra. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingiuga ngeretie gwĩka, ngageria ndakorire maheagwo contract ya mĩaka 3 ĩgatũma more mũno tondũ nĩ marerwo mathiĩ gũkomba bengi matingĩheo mbeca, ngĩmĩtua ya mĩaka ngĩmĩtwara ĩgĩtuĩka mĩaka 5. Make sure kũrĩ andũ ndakorire metagwo volunteers ngiuga rĩtwa rĩu rĩtithiaga wega mũno na wĩra ũrĩa mararuta, tũkĩmahe title ĩgũtũma maheo gĩtĩo na mahote kũheo akorwo nĩ rũni kana akorwo nĩ mathiĩ kuoya mbeca gwa cooperative magakorwo makĩheo. Mbere ĩyo rĩrĩa ngĩmeta credit assistance tondũ ha volunteers nĩ moigaga mũno matiratakwo serious rĩ mathiĩ kũruta wĩra, so rĩu nĩ credit assistance na rĩtwa rĩu nĩ rĩthiaga wega mũno na wĩra ũrĩa marutaga, tondũ ndoiga wĩra witũ ũrĩa mũnene mũno nĩ kũhe atumia credit ĩtarĩ interest, ngombo nĩguo makahũrithia mbeca icio wĩra, makahota gũteithia ciana ciao na makahota gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ na mbere gũkorwo makĩmenya atĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ na ũthii wa mbere wa bũrũri ũyũ onao meho. Na ici nĩ cia thirikari? Na nĩ cia mũndũ, nĩ cia thirikari. Haya, tareke tũyũrie atĩrĩrĩ, atumia Kenya no makorwo na thĩna kana nginya na gũkũ nja ya bũrũri kana mabũrũri marĩa mangĩ nginya mathiĩte na mbere tuge ta America, atumia nĩ marĩ mathĩna? Mathĩna ma atumia nĩ ngũrũmo. Na ũngĩona ũndũ ũgwĩtĩkanĩrio nĩ thĩ ciothe atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ ũmenye ũndũ ũcio nĩ wĩkĩtwo research ũkamenywo nĩ ũndũ ũngĩaga gwĩkwo ũgakorwo ũgĩcokia mabũrũri na thutha. Women empowerment rĩ nĩ debate ĩkoretwo ĩkuo mĩaka mĩingĩ thĩ yothe
in fact ikahota gukorwo ati nĩ ĩmwe ya sustainable development goals iria 17 sustainable development goal number 1 yugĩte nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnina ũthĩni na nĩ andũ aingĩ athĩni nĩ atumia tondũ matikĩrĩ kĩndũ kĩao actually kwĩragwo ũkĩamũingĩrĩ ndũrĩ kũrĩ athuri mũno ta atumia tondũ nginya meragwo nginya matirĩ mbũri matirĩ aingĩ matirĩ kĩndũ makoragwo nayo number 5 yugĩte atĩrĩrĩ nĩ kũhota kũrehe equality na empower mutumia na twari ũhoro wa empowerment ya mutumia rĩ mutumia da empowerwo nĩguo a compete na muthuri hatirĩ macindano thirikari empower mutumia nĩguo ateithie mutumia ahote gu contribute utonga wa bũrũri na gwaka bũrũri angĩhota gwaka bũrũri atĩa na angĩhota gu contribute to development ya bũrũri atĩa akahota no akorwo na collateral athiĩ bengi akombe tũbeca ambĩrĩrie kabiacara kanini ahote gũkorwo nĩ arathomithia ciana ciake na nĩ areka ka business karakũria bũrũri koguo na njĩra nguhĩ collateral no igĩtikĩrĩa gũthi kũigĩrĩra ekũruta kũkĩgĩa kũigĩrĩra na rĩngĩ no akiuga nginya kũrĩa mũciĩ gwake ndarĩ na kĩndũ ndarĩ na mbũri yake mbũri nĩ cia mũthuri mũgũnda taitũ yandĩkĩtwo mũrũme he gũthiĩ atĩa hau rĩu hau rĩ nĩho Women Enterprise Fund yũkaga ikahe atumia credit maratararĩha interest na materetia collateral mbeca icio twamahe me ngurubu rĩ makahota gũthiĩ makambĩrĩria kaũndũ me hamwe makahota gwĩka kaũndũ kau me hamwe makahe ciana ciao irio na makahota gũkorwo atĩ nĩ tuge nĩ marakũria to spinach nĩ marakũria thũkũma nĩ marakũria waru megũtwara thoko matwara thoko indo icio ikagũrwo makahota gwĩteithia na magakũria bũrũri ndegwa wanyita marendo andũ kana atumia marendo makorwo na gĩkundi kireka kira common goal kana kina ũndũ mareka marĩ hamwe mũndũ angĩenda gũkũra wika tondũ no ũgĩkore orore tarũ no ũgĩthiĩ harĩa hanyu ndaka-inĩ orore atumia mena maũndũ marĩa marenda no wendrwo na maũndũ macio ta maraingĩrana he ũndũ ũngĩteithĩka bado gwa thirikari mũno Women Enterprise Fund rĩ nĩ fund ĩikaraga ĩgĩcenjagia kũringana na mabataro marĩa mekuo na atumia nĩ tũrĩ mbeca tũheaga atumia me gĩkundi kĩa andũ 10 na igũrũ out of gĩkundi gĩa 10 rĩ nĩ twĩtĩkagĩria athuri 3 makorwo gĩkundi-inĩ kĩu tondũ nĩ tũmenyaga atĩ ũngĩ concentrate na gũteithia gender ĩmwe tu rĩ ũtige no ĩngĩ thutha rĩ ndũgũkorwo ũgĩtuĩka very successful athuri aya 3 makoragwo ngurubu-inĩ ya 10 rĩ matingĩkorwo mena position ya ũtongoria gĩkundi-inĩ kĩu no rĩu meho nĩ megũthiĩ mere athuri arĩa angĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa atumia yanyu moka ciama rĩ mokaga kwarĩrĩria maũndũ ma bata megũkũria mũciĩ na megũkũria bũrũri koguo nĩ tũheaga ngurubu nĩ tũrambĩrĩirie kũhe individual ũngĩkorwo wĩ member wa ngurubu ĩyo rĩ na nĩ ũrona hihi ngurubu ĩno ndĩrathiĩ na speed yaku rĩ no makũgarantii tũkũhe mbeca as an individual wĩ mũndũ kĩũmbe na rĩu twekire ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩũrio nĩ atumia angĩ tũkorio atĩrĩrĩ tũkoretwo twĩ ngurubu hĩndĩ ndaihu na nĩ twĩkĩte wega mũno tũkombete kuma tondũ twambagĩrĩria na ciringi 100,000 nginya milioni 1 rĩu tũkombete 750 twetereire gũkamba milioni 1 no rĩu rĩ kũrĩ ũndũ mũngĩhe mbeca as an individual hote ona niĩ gwĩka kaũndũ gakwa ge gũkũria ngurubu ĩno na kangũria iwe mwene koguo nĩkĩo tugokire na kiwango kĩu kĩa an individual in a group atĩ no ũhoe ũthiĩ na mbere nĩ wega hareke tũkĩrĩ ũhoro wa atumia rĩu in general atumia mena mathĩna maingĩ nĩguo ngoretwo ngĩka mĩgambo wa atumia gũkũ every Tuesday na Wednesday no kaigua mathĩna marĩa atumia maraiga mamwe nĩ kachoro mau mangĩ nĩ ũndũire mau mangĩ nĩ ũhoro wa ũcio wa kwaga kĩndũ mũhuko na nĩkĩ mũraki address no hena ũndũ ũngĩ wa kũrĩa wĩra-inĩ wao na wĩra wa atumia wa mbere nginya rũthiomi rwĩragwo nĩ rwa mother tongue ũgakora nginya ciana nyingĩ wacikora kana maũndũ maingĩ marĩa ũrona rĩ tũtiramona thĩinĩ wa mũtumia ũyũ tũra empower tũramũhe hinya no maũndũ marĩa akũra rĩ maũndũ marĩa tũreterera ta values ici citirwo kwĩ mwana tũtiramona rĩu maũndũ macio matiagaga in communities nĩ kũringanaga nĩ mũtumia ũrĩkũ
na nikio tugaga atiriri kindu kia mbere mwagirirwo thirikari yagirirwo ni guteithia atumia ri ni ku make sure ati mutumia ena gathomo ka nginya hana ni athiete thukuru mutumia muthomu ri ni oi irio iria ciagirirwo ni kuheo ciana niguo ikure as opposed to hihi mutumia utari wathie thukuru mutumia uthomete ri ni oi ati ni necessary gukorwo ati mwana wake aria irio ciagirire ri ni agirirwo ni gukorwo agiikara healthy na ndetagirira hindi ciothe mwana arwara ati nginya muthuri ari inuka hwaini amutware thibitari ni amuhanyukagia thibitari tondu ni oi angiaga go take action immediately maundu ni meguthuka no riu ni kuri hihi angiamwe mathiaga uguo makona ta ruthiomi rwa mami rutari important ni nyendaga kuga ati ruthiomi rwa mama na nikio rwitagwo ruthiomi rwa mama ri ni very important in ukurire-ini wa mwana eciragia na ruthiomi rwa mama mamu wao muira eciritie na ruthiomi rungi ruria athomete thukuru koguo riria twagithia mwana ruthiomi rwa mami ri tutikoragwo tugika wega tondu riri ni wa mwagithia a belonging mwana wothe abelongaga to a certain community na ni very important agakorwo ati ni ara identify na community cio no arie ruthiomi rou na uguo ti kuga ndangithoma thiomi ingi asa this is a choice mundu aheaga mwana amenye ruthomi rwa nyina mbere acoke no athome thiomi nyingi tondu ni imuteithagia thutha-ini na kwina maundu maingi muno marathi makimiragia uhoro cio wa andu bata wa gukura na ikundi ri uteithagia atumia niki maundu mariku mutumia agiteithika tiga riu gukorwo ati hena tubecari inukaga natuo hwaini uhoro cio wa atumia gwikuria through ikundi gutire kindu kia bata ta ikundi to guthie mukagaya na mbeca kana mugeka maundu hamwe ni an opportunity mutumia aheagwo ya gutukana na andu angi mundu aturirwo ni Ngai a social being ungihingira mundu ucio wiki kundu na ndari andu aragia nao ri mathina maingi ni mokaga na nikio wonaga ndikwenda kuga nikio hihi atumia maikaraga kuri athuri tondu rimwe ni gwikoragwo difference ya miaka riria mahikanirie no atumia ni moi kwiaria ena gathina ni athia akera mutumia ungi hindi no mathie gikundi ri muira mambiriirie business ya gikundi ri mutumia ni ekwira uri ungi niona wanyona haha ndiraire wega guthiete mwana ng'ani ahete thina hihi muthuri ahete thina kaundu kau gagakuma na gakuma ri ukaigua wegega tondu undu mwarie ri ni sorted out koguo group ici ri ni cia gutura wealth ya bururi ni akurehe atumia hamwe makorwo magisocialize ni akurehe atumia hamwe makorwo exchange ideas uria mangikura o ene as individual makurie community yao na makurie bururi women enterprise fund tugaga atiriri wa empower mutumia wa empower family na wa empower bururi so maundu macio mothe ni makonainie tondu individual aka extend gwakora kuri family yake ika extend undu ucio kuri the larger community and the country at large tondu WF ni ya thirikari ni tugukuria cira nyingi muno cigi horo wa iyo ni ya thirikari ni mbeca citu ni iria turengagwo igoti na mundu ni kuria agi access mbeca ci mundu akinyagira atia kana thu taruga atumia marenda kwiyunga gikundi kana makinyagira atia na ni maundu mariku marendo mambe mahingie okay ni turi mutaratara wa uria unginyita mbeca citu turi in 16 regions region 16 bururi uyu iria inyanya ciari kuo before the provincial headquarters na ingi inyanya 16 in general acio neo contact people aitu uthia wabici iyo region iyo turi ukoiga mwe interested na gukorwo muki form group na group nyingi by the way ikoragwo exist no ati itikoragwo iregistertwo koguo wagirirwo mwatura group o register na department ya social services na department ya social services maita maingi maikaraga hakuhe
na representative wa Women Enterprise Fund mwa register gurufuri muhingure account either na fegi either ya fegi kana post bank kana account yoyothe fosa even kiria sitagwa sako ni ire fegi ciao as long as mwina account mbeca iria tukumuhe iguthie tondu tutingitikira mbeca iria tukumune ithie kwi individual leu mbeca icio mwa register mwahi gikundi kiu kia andu 10 na whatever kuma 10 guthi na iguru no ukorwo 12 kana na 50 na 50 ni kuri andu mari nginya 60 mwa register mucoge muhingure account muiyurie form ito ya kuga ati ni murenda gukorwo mukiheo mbeca cia WEF no ni haha ri nyambe njurie ri hindi maro-ini mama kwandika ri ni nyuothe mwikira nginya signature yanyu na kiria gende ti atongoria tu anyu ti atongoria no muhaka tumenye members yo ni ariku tondu no muhaka nginya mu attach kibandi. In fact muri area mwe ne twiraga cifu oige ati andu acio ni akundu ku na ni amoi tondu ni ukiwe kuri andu mangikorwo makienda kuhenania ati me group na matire group mweka oguo ri muyurie form cia gwitia credit kuma gwitu no ni twendaga mwambe muikare mieri 3 mwi hamwe mutari mwako bonake niguo tumenye atiriri ino ni group ya guikara kana ira formirwo niguo yuke yo mbeca icoke thie kana mukorwo mwina activities mureka mwi hamwe mieri 3 riu tumenye ni mani mwamenyana na muri andu mungirutithania wira tondu nguthia oguo mukona ni mwaformire group na mutingirutithania wira mukayuria form ya kuga ati ni murenda credit ya Women Enterprise Fund na nituheanaga a maximum of 45 days niguo ithue twike due diligence turore form icio itumo from the regions ciuke headquarter sinita muri mwe na tariki thathatũ no nginya rumuga thuthuria thuthuria tukona uyu etite Njoku akaigana kibandi giake ni giki na ni mani kibandi giake no uyu ni ngania na civu ni oigite ni ma andu aya ari ni tumoi within that period tugeka due diligence tukamuhe mbeca twambagiriria na ciringi 100 na tukamuhe mieri 12 ya kuriha ngiri 100 mwaka mugima murihe mwari hawega mugakomba meri mwari hawega mugakomba 350 mwari hawega mugakomba 5 mwari hawega mugakomba 750 na riu ni tuthiete milioni imwe na treoria kira tuma njitikirio kuria ciria ciothe tondu wagi ukorwo gikimenyithia ni tondu ni gwa thirikari na gwa thirikari no turie ciria tondu ni cia ciria irorio ni andu mundu akayuria atiriri guku gwa thirikari ri gutikaga ati gukinyira indo ici gukoragwa ari undu hinya mitaratara yanyu ni meritu muno kirigithania na andu aria mekaga uguo matari a thirikari na makinya mao na beso ni cuma na ihenya thiku 45 na tukwenda kwambiriria ni turakomborire handu mweri mugima mweri wa keri twajia gwitio bia cia kire tukomborite iko turagite handu tukaiga nguku ni iretie irio no akiona ni iracererwo ne tumikaga sure ni twaforo niguo ndugakorwo kwi ukorora thie na mbere tutekumenya tuikaraga tuhinguritie maitho mathaa 24 tuka make sure wathie kuria form ri form ndina kihithwo gwagituika ati gutire form ati ungirwo gutire form ni ya kuiyuria wethe niguo uheo mbeca citu ni turamenya furu gutire form ti maheni marathie koguo tutindaga tumekite sure na nikio turi regional coordinators mundu tukamuhe in charge of a region wira wake ni kumekaga sure this constituency offices ati wira uri iraruta ndiri maundu maingi irahenia atumia matirahenio ati ni mbeca itiumite na ni ciumite tondu niwona twi mutaratara mbeca cioima igatumwo bengi na ni turi USSD code *601#. Wathie we memba wa chamari wikire star eo 601# na kodi eo ri igukuria urenda kumenya balance yanyu
kana urenda ku register kana urenda kumenya statement yanyu tondu ni tuonire it is very very important mukamenyaga ati ni murihaga na nima ni murihaga statement yanyu ni ronania na ni urakimenya ona kamurika mwizi nige kuhota gwika uguo koguo kau ni gateithĩtie atumia muno gukorwo ati although ni hindi turakambĩrĩirie ni undu wa kumenya ati no muhaka mathie bengi niguo mamenye balance ciao no muhaka mathie bengi niguo mamenye maundu maingi riu tukiambĩrĩrie yo niguo tumenye tuhuthirie atumia mawira maundu maingi ma gukorwo ati ni maramenya mbeca ciao iria maheo ri ireka atia andu ingi ndiona mathina maria mena na andu ingi ni uhoro wa kana taruta ranjira atiri toria madam Njoki atiri nyini ndi company ina athuri na atumia eri tondu ni yatene na ni registered no hero ni through kugerera jitawa ngari wake mani no hero ni kugerera WF ne business yake ali aigani ali company ina athuri na atumia eri okay ungikorwo wi mutumia binafsi na ni uri company yaku no tukuhe mbeca twitaga asset financing o kugerereo yanyu ni turi products nyingi githiji ungienda njuge ni turi yo ya chama iyo ya tumia 10 ni turi ngia chama plus iyo ya mutumia individual ni turi ngi twitaga thamini turambiriirie recently ira launchirwo ni CS Professor Margaret Kobia ya atumia aria makwireirwo ni athuri the widows tondu ni tuonire ni mageraga maundu-ini ma thina maingi muno icio ciothe ni turi asset financing ati ungikorwo wi mutumia na ni uri business na ni tuge wi saloon na ni urenda tukugurire dryer ni tugukugurira dryer through asset financing ni turi ona product ingi tuheaga SACCOs besha ikobithie atumia tukamahe at a very low percentage tukamera makobithie at not more than 8%. Uguo no kugeria ku make sure ati tutinaiga mbeca cia thirikari handu hamwe riu SACCOs ikaheo tubesha tu ikahota gukobithia na tuma monitaga very very closely niguo to make sure ati gutire maundu mana thutha mageria gwika ni turi product ingi twitaga kilimo mutumia urenda gukorwo business ya agriculture especially horticultural kurima tuirio na gwika atia no oke akombe mbeca kuma ciringi 50 nginya ciringi 500 ahote gukorwo agika atia agithie na mbere na wira wake koguo ni turi products nyingi to ino ya chama products ni turi nyingi ihotithagia atumia ku make sure ati ni ma contribute uria jugire to the wealth and the growth of a nation. He maudu marathi makiyumiragia ora tara tukeragia nawe uhoro wa empowerment ya atumia. Empowerment ya atumia gani yoetwo na njira nyingi muno na wanjira nginya globally ugakiona kuna maudu maroka ma atumia uhoro nginya wa kurugama iturwa-ini itiganite maudu matiganite megie uhoro wa mutumia ni arugama na ni ahota go contribute we eta mutumia tite muthuri tondu ngianga mareciria murama empower nigetha matuike athuri ucio ni undu unyitagwo na njira njuru na rimwe niguo ugiragia athuri ma support women empowerment magiciria ati tura empower mutumia a compete na muthuri iyo ni misconception njuru muno na tutingika uguo ino ni thirikari yowe maundu maria magirirwo ni gukorwo magikika tutingi empower mutumia compete na muthuri njugire ngiambiriria ati mutumia empower guteithio niguo ahote go contribute to the growth and the wealth of a nation na riu ahota gwika maundu macio ri ndakoragwo an outsider or just a participant to uria guthiaga ni an active participant in what is uria kurathie na mbere bururi na riu iyo niyo empowerment ya atumia njugire globally kuo tondu ni njaririe uhoro wa sustainable development goals goko gwitu Kenya ri ekuo in a very big way na thirikari iria ikuo ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni a great supporter of women maundu maria muonaga agika ni maundu me yaritie
ati ni atete na ni supportaga atumia even in the appointments iria mekaga riu kwoguo guku Kenya ri kuma Vision 2030 iria the basis ya kuga gutire mundu gutigwo na thutha we policies nyingi muno thirikari yukite nacio kuma tene ndiambiriria riu ni ui ni kuri Sexual Harassment Act yokire 206 kuga gutire mundu wagirirwo ni gukorwo akiharasswo sexually uguo no undu wa gu protect both genders no riu ni ugukirora ni ahi maharasagwo sexually muno ni ui uhoro wa sanitary towels cia tuiritu twa thukuru kaundu kanini andu matikaga for granted ati kairitu ni gekwaga guthie thukuru tondu gatire na sanitary towels na go challenge tondu uyu mwatongoria atumia na mwe thirikari ni na maundu manene niki gigituma arume ni maraheo mibira ya kuhuthira kuonana kimwiri no airitu matingiheo sanitary towels mathukuru-ini kanona ikoro compulsory kanona ni watho wagire gwikirwo niki uria twanorania ginya hatu kimuramura ngathiti na Kamau ni ma no iromu ndiakirwo na muthenya umwe niguo maundu mathiagwo step by step mugathie mukimenyaga atiriri ni mathina mariku atumia na airitu maracamania namo na of course muona mathina motheri ona muga prioritize ni makiria mahitia maria natural no itaru mwiritu gukorwo akibatara sanitary towel ni kindu natural tige yake ti mahitia make kana ati ni gekeno guthia gucaria riu undu ucio wa sanitary towels ni undu urekwo ni Ministry ya Education ika make sure ati kundu kuria mamenya ati sanitary towels ni igiragia ciana ithie thukuru ri makageria go provide through many other partners no thirikari ndikiri resources itathiraga thirikari ni wakaga na partners ikawaka na partners ici gakorwo igiteithiriria gukorwo ati in the very remote areas no mathie mahe airetu sanitary towels no ni undu ukinyeire thirikari na ikamenya ati ndingihota gutwara kairetu na mbere angekode gugateithia na uhoro wa sanitary towels tondu no kariagaga gwika atia no kariagaga guthie na kamwana kare mathoma na kori kono karatho mana gatire hindi gagatira thukuru tondu mwana ni akionire inyu mathina macio ni kumwehereria ndero gugeithie ni muthuri ugitwo Mukuna no akuria ndeka ndakaini muthuri ugitwo Mukuna ajira gugeithie muno ni ndageithika muno asante sana ajira ni akenaga ni arakena akiona mundu wa kwao no ru he andu angi makinjira magunikite ingi ni manjira magunikite na mubango wanyu no he mundu ungi wanjira atiriri ucio kwanja tuikaranagia nake ajira etagwo atiriri ucio ni neighbor wakwa etagwo Vivian Makara ajira ni neighbor waku Vivian Makara ajira atiriri say hi to Madam Joki I'm her neighbor Vivian Makara ugecoka ajira atiriri ni njoete maruni nginyagia maratuma nduka yakwa ethire riu ndiraikia ihoya mundeithiririe nginya no ndeithike ndeika uya thiri yake ya maruni ni individual mutumia ni igira mutumia ucio atiriri we ohania na gikundi gia atumia o benefit na besa cia atumia cia gikundi na we as an individual o guarantee ni members cia gikundi giaku woe besa ciaku as an individual tondu ni njugire iyo niyo twitaga chama plus we member wa gikurufu no woe besa as an individual na ni ukio tutigukura harakisha tondu ni wona mieri 12 wathie hau mbere tugakuhe mieri 24 wathie hau mbere tugakuhe nginya miaka 3 niko ungiona besa cia kuriha mieri 3 na besa cia Women Enterprise Fund itire interest na niwe gagutariria ndo atire mundu anjire ta muri horo wa 5% nerengagwo no nyambe ngutinie hanini ndathomete handu gekarisa ndirona ati taruge ko tukwendaga 100 rimwe ri he kindu muturengaga ya gukorwo ni labor yanyu tatariria hathiaga ati hau twamuhe ciringi 100 ri twetia 100 imwetia 100 ri ni tutinagia 5% twetaga administrative cost no igwa turutagia from constituency level and there is a lot of paperwork to be done iyo tumetaga administrative cost ya gutuhotithia gwika maundu maya mothe tureka kurutithia photocopy kuruta maundu maria mangi ma wabici magirirwo ni gukorwo makiruta to facilitate gwika maundu maya na to ciringi 5% tutinagia tutinagia ciringi 100 ya gutrain atumia aria tukuhe mbeca
gutire gikundi tuheaga mbeca tutambite gugithomithia tukameta thiku ithatu tukamera uhoro wa mbeca uria mbeca ihuthagirwo na uria magirirwo ni gwika na uria magirirwo ni kuiga record na uria magiriire na kwi conduct niguo makoro gutire mundu urahenio uri ungi gikundi ni kiu tondu riu ndungikiuga gutingiaga mundu mungikoro ena ideas ingi member wa gikundi koguo ni mane tutithagia 5% na ni tutrainaga makari ciringi 100 na ni tumaheaga a loan tracking system itinagio ciringi 200 ya kugeria ya ku make sure at hindi ciothe ni muramenya credit ino twaheirwo ri ithiaga atia. So generally speaking, out of ciringi 100 gwiciria kiria mainukaga nakio ni ciringi ta 94 93 out of ciringi icio 100 ici mugwanja ni cia maundu mau agweta riu ri ta njira atiriri niko ungicamania na mbeca utari kindu urariha in terms of interest ona ndururu ndenyu mukire thirikari kone kwa mundu kiumbe ndiure cingikirwo Kamau twina Njoki wa Kahiga na ngoria maritwa mane marariana na Njoki wa Kaigai maritwa mathaka muno kuigwa mundu retwa Njoki ri ni uhoro munene niguo riu ri mutumia ri matumia ni maempowerwo muno maempower magacenjia hau atia nikio njugire atiriri kuma kiambiriria ini thirikari ciothe cia the intempower mutumia niguo acindana na mundurume acha he gitumi kiria giatumire Ngai ombe muthuri na mutumia macomplementanage na mateithanagie na tigucindana ungiona mutumia wa empower athie gucindana na muthuri wake ri ni ekwenda kirira todo eo tio ikoragwo ime ya ku empower mutumia a empower niguo mateithanie na muthuri wake mature mucie na ma make sure ni ma contribute kuri utonga wa bururi no thi wa na mbere niguo tigo compete andu acio matikoragwo manyitite wega empowerment niki ni wanyita koguo hau ucio ndukoragwo wiki na kumaruta iniriri yes we cultural practices itari njega atorato ati mutumia ndangiuma nyumba guthie kugura cukari duka-ini iyo tondu ahingagirwo nyumba tondu ati ucio niguo mutugo wao ni twendaga kumaruta hau tondu gukiri freedom of movement na riu tondu uyu ni mundu mugimari wakimuhingira nyumba wakiuga ndangithie kugura gacukari niki mbeca ici wauga ri Njoki wa Kahiga women fund ni mbeca ciho bio ati ciho tondu atumia ni moigaga ati arathire angara hugio ngaki mutaratara muraihu ni kindu kihokana kuma twambiriria ri na women enterprise fund ya establishirwo 207 through a legal notice wira wa women enterprise fund ukiambiriria wega ni tuge 2010 kuheana mbeca kuma hindi yo ri tuheanite 22.3 billion iria muregerete atumia magathirũkia iria tunete atumia 1.9 million ikundi kana ma individuals atumia 1.9 million atumia tukamahe 22.3 billion tu ni tufesa tunini kweli no sokio menye atiriri out of mbeca ici 22 billion ri twaheirwo all seed money ni thirikari pesa iria tuhetwo intoto ni thirikari ta bilioni 5 tugacihorithia gwetagwo atia ucionjorithia na atumia igakinya 22.3 billion icio ni mbeca nini acha na ikundi ici na riu atumia aya ari marathie gukinya milioni 2 ri atumia mangiuka haha maheane testimony akwire ndari ndoimire na riu ndi haha ndatarie na riu nginyite haha riu ri mundu angenda kumukinyira ri egwika atia tondu ndona mundu ngiroria atiriri tungikukinyira na njira ihana atia ukagwa thirikari ukagwa thirikari tukoragwo NSS building NSSF building wing A NSSF no wing nyingi ni turi 11th floor na turi 12th floor na turi 14th floor ikoragwo ha NSSF hapa hiyo ima
kwa jera naona kwa prisons exactly NSSF how na NSSF wile kinyumba kinene muno nikio ndoiga wing A ondo ni ikire wing igi ko ni kuo tokoragwo to muhaka uke headquarter tondu gugiuka headquarter kuika atia njugwira ni turi in 16 regions region 18 iria cioikaine utegwika mathabu na mariku ri ni iria 8 ciari uramenya in the old provinces. system ciari provinces in every province ni turi wabici tugacoka tugetherera ingi 8 niguo ihinga 16 kuma Wajir, Mandera, Machakos, Nairobi, Nyeri, Nakuru kundu guothe uko ni ndio kumenya kuria constituency offices itu iri na regional coordinator na regions iri na dino igatiriri we are in 290 constituencies tugakorwo na mundu uikaraga kou waragia ruga ya kundu kou na niwo uraraga maundu mothe ma kundu kou niguo agacoka riu agatwarira regional coordinator ni ukio structure ya thirikari ni mutaratara ni twakena muno ndu agutikira guka Madam Njoki ndu aguka na twathoma maundu maingi muno gi horo bata wa ikundi cio cia gwikuria na makiria kuri atumia ngwiciria ni gugwicario na kugethwo ya rume tondu na rume no ahinyiririe ni tukwaria na kama itukireka thirikari no igi consider kugia na atumia ni moe kurora indo atumia ni moe kurora mbia no igo macio njorithia kuma bilioni 5 cia kinya 22 korone ni na tungia cinyuire tele Thank you muno nitwakena muno Madam Njoki ni ndu wa gwitikira guka na wacoka hindi ro githie na haria ndakaini uri kigeithia ndo cio ndakaini ngumageithia muno na ndimere ni mumendete asante sana na ndimathikagiria Inoro muno especially kipindi gitagwo uria ndagitari gikiragwo no wambui wa muturi kipindi kiega muno thank you muno twakena muno ni ndakena muno na tukumukinyeria ngeithi ciaku asante sana thank you muno ndirenda twambe tutanathiere atwikirirwo twarie na mundu gwitwo Nderitu Ihura kana ngwiciria na ndiramuona stand by muno uri ngereke ndiho ne guchata kama weroria kare guchata ba ukorerera ugichat na ndikire na oru no nyambe ngwire pole sana ni ndu wa our friend ogwitwo Frederica Shiko pole sana ni murata wakwa na ni murata waku muno it's a very very sad morning very sad kana kore family na enjoy maundu mano to gukimenyithia andu wega yes lakini pole sana kore family hiyo umuthi tukwaragia uhoro wa maundu ma thirikari ma ikundi cia atumia cia gwikuria wo nderera kwariria uhoro wake ndenda guteithia Kamau ndine kidena rohotu wa guteithia tu Kamau mara mothe na tugotonya riu kirathi kia university ya Kimuri kuri andu na ndorere Njoroge tukora tuthurage andu anga maranyita maundu ra marathie na mbere niguo Kenya ndienjaga maguta horo igi world market no na mundu athametie kanwa ta thuba no kona this guy is hollow dra understand horo igi the world market uthiaga na ate na mbere yani ngeuria tiriri na tikwe mundu oimire thutha agithia gikiria mundu ucio kura nie ngakimaka no ni uria ndathurire ri wakwa ni mwega ni kama athurire uri ku haya umothe mkwale umothe twenda kurora uhoro wigie state ya economy na muno tukwenda kwaria uhoro wigie the knowledge economy ithu tutikwaria uhoro wigie thiracha nga uhoro wa barua nga uhoro wa ki twenda kurora the hana atia na heka undu karagwetwo ni muthuri wetagwo Musalia ira interview go kwaro igire ndukahenio ni mundu atena ukawika maundu magical no ginya atwire akaruta mbeca ku niguo auga riria oire thirikari gutiari kindu muthuri ucio ari ku miaka 24 atutigire fure rikuguo atongoria riria mareranira ati ni ugeka na ki na ndugeka na mbia ciaku cia muhuko kero ucirite wega muno ndona rutha rutina gutwara uru mundu gwitwo Waihura citagwo tax cuts ndio nda wikara ngimakagia Kamau kwina tax cuts Thank muno rumwe nau tuna muthuri wetagwo Godfrey Wadeto niguo na ninge ndi na ndagitari Stephen Gacie riu wira Kamau oe karamu na karatathi ni aragete gutumira computer karamu na karatathi niguo na Kamau hena mundu ranengerire ndova yaku
koguo njire rire gukimioya asa ne gokira hau ucio ni mundu gwitwo nituka kuria waihura thutha mohoro maitu ma thaa 3 asante na karibu tena ucio ni mundu gwitwo nditwaihura niwe gukorwo akirora uhoro cio wa uria uchumi wa kana utonga wa bururi uhana ndero nyendera mundu gwitwo Rita Maina ndimwire agie na birthday njega ni secretary Dimara Rita Maina gia na birthday njega na ugitwire kuria keki iri na ngikwire ni wega ni ndwa gwitikira guka na kama tugire uhoro hatiri undu ungi ni tuthie mohoro-ini coke tuthie kimuri mwiroreri titagwo ko kumago asante sana thank you very much